Solomoni, tũgũkinyĩte kũ? Tondũ andũ aya nĩ ndĩrona kũndindĩka kuona mũno, no wega kĩĩtagwo kĩhoto kiunaga kĩ ũtamũgete. Reke magete ũta ũyũ wao biũ, no nani ndĩreunaga na kĩhoto. Gĩtũmi kĩrĩa ũrona Eric anyorokete ũthiũ ũguo na akahorera na kwĩna gĩthurano rĩ, atĩ ahana ng'ombe ĩnyorokete biũ na kũrĩa North Eastern hĩndĩ ya January, hĩndĩ ĩrĩa kwĩ riũa na kwĩna ng'aragu rĩ, nĩ tondũ Raila baba nĩoĩ kũhe andũ aya therapy. Therapy ndiũĩ ingĩtwo atĩa na Gĩkũyũ, kana nĩ ta massage njega. Kũmamoya. Kũmamoya. Ĩtagwo na Gĩkũyũ moyo. Akamamoya, ĩ, na akamaharĩria, akamaharĩria wega biũ, ona akorwo egwĩka nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ya mĩnyonyo, ĩtagwo swearing in ya mĩnyonyo, no nĩ fake swearing in. Akamamoya, akamathagathaga atĩ mangĩkahotwo nĩ magakorwo na kĩndũ gĩtagwo na Gĩthũngũ shock absorbers cia kũigana. Na nĩ ronire nĩ arambirie na arambirie na kuga atĩrĩrĩ, Jubilee inapanga wizi Kibra, nĩgetha rĩrĩa akahotwo akamĩra, "Mimi sikushindwa, kiliibiwa, nĩ kĩrairwo." Amaharagĩria ũguo voters ake. He cares about his voters, nĩgetha ona rũciũ rĩ, ona tondũ nĩwe ndakahotwo na gĩthurano gĩkĩ gĩgũka kana kĩrĩa kĩngĩ gĩgũka rĩ, nĩgetha angĩkahotwo rĩ, kĩu kĩngĩ gĩgabuata magetĩkĩra bado kumĩra ona ĩkĩte atĩa, ona ahotetwo, tondũ ti kũhotwo ahotagwo, nĩ kũiywo aiyagwo. We nowe ũkoragwo na kura cingĩiywo. Nĩ ũronire of all the other places akiuga atĩ Kibra ni bedroom yangu, no bado Jubilee yarehe campaign njega, extensive campaign, akauga nĩ gũbangwo marabangĩrwo gwĩka atĩa, kũiywo. Raila is a crying baby, has been a crying baby, no nĩ ngenaga tondũ ndatiganagĩria aya. Ndingĩenda gũcemania na Eric na haha Ruiru ahũrĩkĩte atĩ nĩ kĩra- nĩ- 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 nĩ marahotirwo. Kaba ndũngane nake anjĩtĩra kanyama, njĩre atĩrĩrĩ, ona mwatũiya, ũka tũrĩanĩre kĩ kanyama. No, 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 No nĩ ona- kũhotwo. ona no, ona tũngĩrora mwĩrĩ wa Eric nĩ we wĩ mũhutie. We mũhutie. Njogu kaĩ wa ndũga. Ũguo mbarathi cia mũthamaki rĩu itirĩ megutha. Eric, acha tuondoke, reke tweherere nginya Kĩbĩra rĩu. Reke tweherere nginya Kĩbĩra. Yeah, sure. Reke tũrore ũhoro wĩgiĩ rũciũ rwa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Baba, nĩ ũrona ta ĩgũkorwo contest-inĩ ĩrĩa ĩroka? Okay, matwĩre, atwĩraga tũtige kwaria ũguo, no na tũtige kwaria kana nĩ akarũgama kana ndakarũgama, no we tondũ nĩ njũĩ nĩ mũhehanagĩrĩra na nĩ njũĩ nĩ mwĩranaga na mũkandĩkana na thimũ tũ message atĩ baba nĩ athiĩte wega rĩ, nĩ aratũtiga ica ikuhĩ kĩũteti kana tũikare o ũguo tũikarĩte nĩ agũikaranga? Ĩno nĩ opinion yakwa na ngũheana opinion yakwa tũkĩroraga ũrĩa Kenya ĩhana. Kenya thaa ici candidate arĩa mangĩoya gĩtĩ nĩ ana. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Raila na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Nĩ aigana? Ana. Nĩ ana. Harĩ andũ aya ana rĩ, ũmwe wao nĩwe ũgatuĩka president wa Kenya. Na nĩgetha ũmwe wao atuĩke president wa Kenya, no nginya nake athiĩ ethe kura Kenya ng'ima na arĩrie andũ na andũ mamũigue na mamwende. Nĩwanyita ũndũ ũgũkorwo ũhana ũũ, ũngĩnengera tuge rĩu candidate, tondũ kũratuĩka candidate wa Jubilee nĩ automatic nĩ Ruto rĩ, onokorwo Jubilee ndĩrauga ũguo kũringana na secretary general rĩ, haha twĩna candidate angĩ atatũ arĩa marĩ mathondekire kĩndũ gĩtwo NASA. Harĩ aya atatũ rĩ, ũngĩnengera Mudavadi Ruto rĩ, na mũsupport andũ aya angĩ masupport Mudavadi, Ruto no acindĩke. Ũngĩnengera Kalonzo, no ũguo gũtuĩke ũguo, no macindĩke. Raila rĩ, no macindĩke. No wĩna chance ya kuoya gĩtĩ gĩkĩ, no wĩna ũndũ wa mbere, no nginya ũkorwo na mbia cia gwĩka atĩa, cia gũ campaign. Raila anakorwo arũgamĩte maita maigana mana, matatũ rĩu, tuge rĩu rĩa kana. Rĩa kana rĩu. Na maita macio mothe ahũthagĩra kĩ hinya wake. Aya angĩ mena hinya ũcio wa kũrũgama na makorwo na mbia cia gũthiũrũrũka na cia kũrĩhana na gwĩka atĩa? Kĩũria nĩ kĩu. Koguo rĩ, kũria kĩũria kana Raila no arũgame, niĩ ũngĩnjũria wendi wakwa, no nyende arũgame, tondũ Gũtirĩ mũndũ ũrũgamaga gũgatuĩka atĩ e nĩ mũkũrũ ndangĩrũgama. Ĩhĩ, mĩaka ti kĩndũ. Kenyatta aingĩrire na mĩaka 70 kĩ 7. Wanyita? Aya, president aingĩ nginya a gũkũ Ghana maraingĩrire na 74. Ona No. Trump. Ona Trump araingĩrire na ma 74 macio. Nĩwana? Aya, ũngĩ wa kerĩ, Raila rĩ atũtwarĩte atĩa mĩaka ĩyo yothe? Tũtigage kwendia guoya atĩ Raila aingĩra mĩgũnda itũ nĩ ũgũ. We Njogu mũgũnda waku ũgũthiĩ ũthiĩ kũ? Aha, tirĩ kũndũ Ũgũtunywo nũ? Ona nĩ hĩndĩ ĩrora. Nĩ ona thaa ici nĩ hĩndĩ ĩrora. Nĩ ungumania, kwaga, biacara igathira. Ũkendia mũgũnda ũtarĩ wendie. Nĩwona? Rĩu rĩ, Raila angĩingĩra atũtwarĩte atĩa e opposition? Tũtige kũrora atĩ andũ nĩ marũithagio. Nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ mamwe mekĩke? Tũrore maũndũ mamwe positively. Nĩ ũkũ realize Raila anakorwo arũgamĩte na ũma wa Kenya ĩno. Na kĩũria kĩu ndanorio maita maingĩ. We Eric ũraga kũrũgama na kĩama kĩrĩa kĩaragia gũkũ nĩkĩ? Tũkũhe gĩtĩ. Tondũ we ona last time nderirwo, wogwaha nĩ kũrĩa ũkoragwo. Kĩama. Nĩ kĩama. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, kũrĩa ngoragwo gũkoragwo gwĩ kũũru atĩa? No meke mũndũ kĩu kĩngĩingĩra gũkũ nĩ gĩatũnyarira. Atĩa? Guoya ũcio mwendagĩrio atĩa? Mwendagĩrio guoya ũcio nĩgetha mũkontrolwo nĩ andũ anyu. Raila aingĩra president rĩ, egũtunya mũtumia. Aume gwaku athiĩ gwake nĩgetha kĩ? Mũndũ ũyũ angĩingĩra one, maũndũ ona no macenjie ũrĩa andũ meciragia. Rora harĩa hothe Mũnjaruo arũgamĩte eta director na kĩ, ungumania mũingĩ ndũkoragwo kuo. Ũrenda Na maũndũ nĩ gũthondeka mathiaga wega harĩa mũno. twarũgama nĩho hakoragwo Ũrenda na kuga atĩa? Njugĩte inyuĩ ũrĩa ndagire kuga atĩrĩrĩ, no na ũrĩa rĩu maũndũ magarũragwo, na ĩno nĩyo Jubilee ĩrĩa tũrarega. Ũrenda kuga atĩa mũndũ ũgĩtwo Ũrĩa Eric? ndĩrageria kuga ũngĩ nĩ rĩrĩ, tũteithie Kenya yenderee mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu rĩ, Raila nĩ ehera, Uhuru nĩ ehera, twatigwo na aigana atatũ, Ruto nĩ akĩoe. Bũrũri wenderee ũrĩa kũhana. Rĩrĩa Kalonzo arĩ deputy president kana nĩ vice president, Kalonzo nĩ etahĩire ũguo gũtahagwo. Nĩ etahĩire aca. Rĩrĩa Mudavadi arĩ vice president, rĩu tũramahe marĩtwa. Ona Mundia Wori. Nĩ etahĩire. Mundia Wori nĩ etahĩire. Mũrũmbi ũrĩa twathikire nĩ etahĩire. Mũgũnda wake nĩ ũratahirwo. Na mũgũnda wake nĩ ũratahirwo. Eka 900. Rĩrĩa mũthuri ũyũ e deputy president, tamu ya mbere ĩno ya kerĩ nĩ mwakĩona na ndikwenda kuga. E president mĩaka 10 tondũ aingĩra ndakoima. No nĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa prove atĩ O gũtirĩ gũpu ĩhĩ onawe ũtage na onawe ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ, Ciĩtagwo nyihia onawe hwaĩ ũngĩthiĩ na hũhi. thibitarĩ rĩ, thibitarĩ ĩkoragwo na maũndũ merĩ. Ũngĩthiĩ thibitarĩ ĩtarĩ na rabu, ndagĩtarĩ ahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo signs and symptoms. Acoka ageka atĩa? Akwĩra wĩna njoka. Wĩna njoka. Ĩni. No ndanagũtũma rabu. Na nĩma akũhe ndawa cia njoka, Ĩni. nĩ ũkwagĩra. Ũrenda tũthiĩ rabu. Ũgũbatara gũcinyuĩra mũciĩ. Ũrenda tũthiĩ rabu, tũtige signs and symptoms nginya tũthiĩ rabu. Yaani ũthondeke Experiment, mũrimũ ũrĩa ũrĩ experiment ĩgathondekwo twĩ hau. Reke ngerie kwenera kĩũria kĩu akuĩte atĩrĩrĩ. Reke ngerie ndĩrekire ũguo ĩ, ndĩrarĩ kwanyu mũthenya ũngĩ Naikuru. He mũtumia wanjĩrire atĩrĩrĩ na ngĩmaka mũno. We mwanake, tondũ twakoretwo twarĩria ũhoro wa Nyandarua cases ciarĩ kuo cia andũ mareyũraga Shamata. Na twarĩte na Solomon mũno na tũkahoya andũ matige maũndũ mau. He mũtumia wanjĩrire atĩrĩrĩ na nĩ mũthiangu ena mĩaka 60 to 80. Tondũ ndingĩhota kũ-determine wega no hau gatagatĩ. Atĩ thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ wothe ũrehetwo nĩ Raila. Ciana citũ ireita, atumia aitũ makoraga athuri ao. Athuri ao, mũthuri agokĩra akarenga kana, agacoka agathĩnja atumia, tondũ nĩ Raila. Roho wa Raila ũragithĩtie andũ gũkũ, tondũ mũndũ ũcio atũraga Nigeria na ngoma. Rĩu bũrũri ũyũ nĩ wathira biũ na Uhuru nĩ arehire Raila nĩ atũnina. Nĩkĩo ũrona andũ aitũ makĩyũraga. Ndĩrathikĩrĩria mũtumia ũcio ndĩramũthikĩrĩria ndĩramũria maitũ ĩ. Ta rĩu tondũ gũkũ Nyĩrĩ nĩ harĩ na ũndũ ũrathire rĩ, nĩ Raila. Ĩhĩ nĩ kũndĩga atĩrĩ roho wake rĩ ndũkoragwo wĩ mwega. Nĩ ndirikanaga 07 nĩguo ndaikirie kura ndĩ wa mbere. Na ndakoretwo ndauma high school nderirwo we mwathura Raila Nairobi yo mũrĩkĩraga ibandĩ. Mũkarutwo thuruarĩ mwĩkĩrwo inyatha. Ĩndĩ teno ndaihu thuruarĩ ndaya mwĩkĩrwo inyatha Nairobi mũtige. Reke ngwĩre mũndũ wetirwo Njogu. Meciria marĩa andũ makoragwo namo igũrũ rĩgiĩ Raila especially Mount Kenya region is a product of many years of indoctrination. No rĩrĩa ndĩracokire kũgimara rĩ, ndĩreyũria atĩrĩrĩ, ona eheria Raila, ona mũngĩrehe Mugabe ũcio ũrahurũkire gũkũ Kenya athane rĩ, kana mwambate na haha rũgongo muoye dictator ũrĩa warutirwo wetagwo Hosni Mubarak athane rĩ, surely Zack Kinuthia no ekĩre kĩbandĩ in the 21st century? Kwĩ mũndũ ũngĩnjĩkĩrithia kĩbandĩ in the 21st century? Kwĩ mũndũ ũngĩnjĩkĩria roho atĩ aige wethiĩ ũgũrage mũkaguo? Rĩu rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega maũndũ maya, thumu ũrĩa ũnyuĩtwo against Raila Odinga, thumu ũrĩa ũnyuĩtwo Gĩthumo against Kikuyus, tondũ kũu ti Kenyatta na ti Kibaki na ti kĩĩ, nĩ Gĩkũyũ, thumu ũrĩa ũnyuĩtwo nĩ rũrĩrĩ rwa Njaruo wĩgiĩ Mũgĩkũyũ nĩguo ũtũmaga nginya gũkũ wabici. Kũhe example ya PS itakũgweta, Mũgĩkũyũ arĩ wabici ĩngĩ, na niĩ ndathiaga wabici yarĩ mũndũ Mũnjaruo, ndathiĩ akanjĩra, "Hii mtu umetoka kwake?" Rĩu nĩ ngiuma kwa Njaruo, arĩ wa NYS. Ndaingĩra kuo, ngiuma ngĩ akanjĩra, "Na huko umeenda, huyo mtu atakaye kuona watu wakiingia kwangu anaogopa tu." Rũmena rũrĩa rũkoragwo rũmenetwo Agĩkũyũ nĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Njaruo rĩ, rwĩgiĩ guoya, meciragia twaria Gĩkũyũ nawe nĩ tũracuka, kana twathiĩ handũ it is predetermined nĩ tũgũ succeed nĩ ũndũ wao meherio. Koguo ũkĩũria future ya rũciũ rĩ, rũciũ rwa bũrũri ũyũ, na nĩ rakena ũkĩũria ũguo rĩ, mweri 9 2018 wetatũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Raila mageithanirie na Uhuru rĩ, he speech yathomirwo na yathomirwo nĩ Raila, na there was a good reason, tondũ andũ ake nĩo matuĩkire nĩo mangĩahĩire mũno. He handũ hoigaga atĩrĩrĩ, ga speech kau kanini mũno, atĩ ũrogi ũrĩa wathondekeirwo bũrũri ũyũ ũkĩnyuo nĩ maithe maitũ rĩ, na ũrĩa tũranyuire rĩ, na tũkundĩtie twana twitũ rĩ, ũrorete fourth generation. True. Ĩyo nĩyo statement. Rũmena rũu rũrorete fourth generation. Koguo rĩ, twarũgama haha, twanyitana moko, twageithania, nĩguo rũrĩrĩ rũciaro rwa kana rĩ rũtigakundio thumu ũrĩkũ. Ũyũ. Na nĩho rũgeithi rwoimire. Nĩ tũriganagĩrwo tũthondeke bũrũri ũyũ, na ũrĩa tũkũũthondeka rĩ, tũkũũthondeka na maũndũ maya 9, tondũ nĩmo matũrũithagia, nĩmo matũmenithagia, nĩmo matũrogete. Maũndũ mau 9 ngwĩciria nĩ kĩmoĩ, metagwo nine point agenda. Na maũndũ maya 9 rĩ, twamatũma kũrĩa Gĩkũyũ-inĩ, twamatũma rũrĩrĩ-inĩ rwa Maathai, twamatũma rũrĩrĩ-inĩ rwa Baruya, Ikamba, twamatũma Kalenjini, mathiĩ andũ moige, mũngĩenda bũrũri ũyũ wathagwo atĩa, ũgaikarwo atĩa nĩ ciana citũ mĩaka ĩgoka? Nĩmo maũndũ mau twetereire. Na ripoti ya BBI ũguo waiga tũtimĩũĩ, na nĩndetĩkania nawe, tuone ũrĩa Akenya maroigire. Ũrĩa tũkuona rĩ, sisi tutatoa maoni yetu. Exactly. Na ngĩrora ngona mathaa matingĩtwĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere, tokorwo ndagĩka ĩmwe ĩmwe tu. Ah, Bwana Solomon. Nyambe njuge One atĩrĩrĩ. minute, o ĩmwe tu. Just a minute. Zach ni is a political scientist. No ya atĩrĩrĩ, the strongest weapon ya politics nĩ kĩndũ gĩtagwo propaganda. It is the strongest tool. Nĩ hũthĩkaga mũno. It is not issues. You are It is propaganda. Koguo maũndũ macio mothe makoretwo makĩrwo Raila nĩ akuoya mĩgũnda kĩkĩ, propaganda icio rĩ, they are very good, tondũ ĩyo nĩ siasa. Number two, Raila ona angĩrũgama kana sure nĩ akarũgama 2022, he will not win. Wakagwa. Na tũgacoka haha no akaringa thĩ, he will be down. Guoya ũtũragia ũkĩa nyũmba. Kĩrĩa Raila areka ndagĩka ĩno rĩ, nĩ kwĩhitha thĩinĩ wa handshake, agatũhenia ndareka siasa, tondũ ndangĩkorwo na courage ĩyo ya kumĩra uge nĩ ngarũgama. Agatũmaga a Orengo, agacoka agakararia rĩta, akamwĩta inyuĩ andũ a media, no nĩ atũma Orengo kũrĩa mathiko-inĩ, amwĩra thiĩ uge nĩ ngarũgama, acoka ageta pressure, no already ndũmĩrĩri nĩ ĩkinyire kĩ kũrĩa ũreciria andũ aigana macokaga gũbuata mone pressure. That's what he does. The only person wĩna courage ya kuga nĩ ngarũgama, people have been saying he is running alone, no Ruto nowe tu so far wĩna courage. Ona ciothe agweta ana, he is the only person ugĩte na eka atĩa. Aya angĩ nĩ iguoya, matirenda kwĩyumĩria tene, including Raila. Njugire tene. Wakiuga including Raila, ũrorete Eric nĩkĩ? Arakĩmenya nĩ niĩ defender wake. Ũrĩa ingiuga rĩ, A minute. No nyende gũkona ũtongoria wa Raila, no nyende mũno, nĩ ũndũ angĩingĩra guoya na maheni maya manaugwo nĩ ũndũ wake na rĩtwa rĩake, maũndũ macio nĩ magacoka kũgwa mo mothe. Njugaga o ũrĩa kugagwo, mũthenya ũmwe nduma nĩ ĩgacenjia gũkorwo na ũtheri. Ũtheri. Ĩ, ũguo noguo ingiuga, tondũ tũtigei guoya, mũndũ ũyũ gũtirĩ ũndũ enaguo mũũru. Njogu, tondũ wĩ mũteteri wa rũrĩrĩ na history ĩngĩkandĩkwo ya eminent Kikuyu personalities, nĩ ũgabicha ibuku-inĩ rĩu as one of our best journalists of all the time, na wanakaya na rĩngĩ ũgakarario. Rũrĩrĩ rwitũ rũtige kwĩhũra gĩthũri ũguo atĩ tũkorwo tũrĩ aingĩ na nĩ tũrĩ indo. Tũtigũtũra twathanaga Kenya ĩno, na tũtigũtũra twĩ president, including ona rĩu marauga no mende Ruto rĩ athana mĩaka ĩrĩa agathana, ona akorwo nĩ 10 rĩ, gũtirĩ assurance tũgacokerio. Ingĩra andũ ũũ, ndĩra support harĩa igũrũ handandũrwo hanenanenehio hanini, nĩguo mũndũ wothe ũkenda gĩtĩ kũringana na kũrĩa oimĩte, tũtikwenda kũmenya, agokaga gwitũ Mount Kenya akoiga, "Mũrĩega andũ aitũ, niĩ ndĩrenda gĩtĩ gĩa president, nĩ ngũmũne prime minister. Niĩ ndĩrenda gĩtĩ gĩa prime minister, nĩ nga nominate your leader as a president." Stakes citũ rĩ, tũtige gũcicuria harĩa, tondũ ta rĩu rĩ, tũngiuga tũrenda president rĩ, nĩ tũkũmenwo thaa ici kũringana na ũrĩa maũndũ marĩ. Tũngiuga tũrenda deputy president rĩ, gũtirĩ na assurance atĩ deputy president ũcio tũkaruta Mount Kenya rĩ, nĩ agatũkũĩra metha-inĩ ya gĩtĩ kĩnene. Koguo rũrĩrĩ rwitũ ingĩenda rũrore maũndũ ũũ: eheriai Ruto, eheriai Raila, eheriai Uhuru, eheriai Mudavadi, eheriai Kalonzo, rorai gĩtĩ kĩrĩa mũgakorwo nakĩo thĩinĩ wa ũgai wa keki ya bũrũri, nĩguo mũtigage kũrũa. Mũtinde wega, andũ aitũ, kũrĩa guothe mũrĩ. Na nĩ wega tondũ reke njuge ũhoro ira, my father in law nĩ mararĩ na Thanksgiving Kagumo ACK Church, na nĩ marakorirwo na ihinda rĩega hamwe. Onokorwo ndinahota kũnyitanĩra nao, nĩ ndĩrerirwo nĩ mararĩ na ihinda rĩega rĩa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ nĩ akoretwo mũrwaru na nĩ arahonirio. Koguo andũ othe me Kagumo kũrĩa Kĩrĩnyaga County, nĩkuo gwathoni akwa, mũgeithĩke mũno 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 mũno, na mũkĩgeithie baba witũ Job Karĩmi na mami witũ Royce Muthoni, na mũgĩtinde wega. Muona Christine Wanjirũ wa mũkũre, mũmũgeithie. Second ĩmwe, mũrata waku ũrĩa ũrĩa kũhurũka na Ngai amũige wega handũ hega, wĩtagwo John D. Mathew, ũrathi wake ndũrĩ nĩ mũhingu na ndũrĩ ũrehera. Augire atĩrĩrĩ, kĩmera gĩũkĩte, mbembe itanathuka, na nĩguo ũkoragwo wĩ mweri wa ĩnana, he mĩtheko ĩkauma karĩma mũtiume, na nĩkuo kwanyu. Ngarĩ yonetwo ĩkĩrĩithia mbũri mana ndĩkunye. Mwĩtĩkie Ngai e hinya. Gũtirĩ ngarĩ ĩrakunya kũrĩa Rift Valley na wĩikarĩte na thayũ na andũ mena thayũ. Warĩ ũrathi wa 2013. Ũrathi ũcio wĩho wa Na nĩ wahingire. 2013, na nĩ ũhingĩte na nĩ ũrecokeria 2017. Rekei tũũcokerie rĩngĩ 2022. Thengiũ mũno. Wacha maneno. Niĩ mona tũngĩtinda mũtingĩnina ndeto haha. Aya. Bas, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ah, reke tũrore SMS ũrĩa ciratwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ nguona ciaca cia kĩbĩra. Ĩĩ, niĩ nguona ciaca cia kĩbĩra tarĩ gwĩthima hinya gĩciaca, no so far tũrona ODM ona yacinda gĩturwa kĩu nĩ ĩgakorwo ĩthiginĩire biũ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kũrĩa Mĩnyaru nĩwe ũroiga ũguo. Aya, Esther Gakuru 5 aroiga atĩ we aratwĩrorera arĩ kũrĩa Kangoco Karatina. Thengio mũno.